Nĩ aikari a taũni ya Longonot, Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, mena mũtukano wa kĩmako na marakara, makiuga nyamũ nĩ irathikũria ciimba mbĩrĩra-inĩ ĩno ya mũingĩ. Tũikarĩte tũtarĩ na thayũ nĩ tondũ hitira araikĩgamba ũtukũ igĩũka gũthikũria mĩĩrĩ ĩno yathikirwo haha, tondũ yathikirwo irima rĩa futi 4 na nuthu, na ndĩra kuga rĩrĩa mathikire andũ acio matiathire na thĩ maumĩrire igũrũ. Mĩĩrĩ ĩyo 19 ĩrerĩkana gũthikwo mbĩrĩra-inĩ ĩno ya mũingĩ thutha wa kwaga kũgĩrwo mocarĩ-inĩ thutha wa gũkorwo kuo gwa kahinda karaya. Tena jambo lingine ya kushangaza, hawa watu walizikwa usiku, na ni usiku mkubwa, usiku wa saa 9, usiku wa saa 8. Sasa shida yetu ni tunajiuliza, inaweza ikawa hata sio wale watu ambao walikuwa wanastahili kuzikwa walikuja kuzikwa hapa. Matongoretio ni MCA wa itura rĩrĩ, aikari acio morotete thirikari ya kaunti ya Nakuru makiuga ciimba icio ciathikirwo irima-inĩ rĩtarĩ rĩriku, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo arĩ ũhũthũ kũrĩ nyamũ gũcithikũria. Na andũ nĩ matige ithako, mũndũ atuĩkaga wĩra wake nĩ kũrĩaga mũcara ũrutĩtwo nĩ andũ aya, arĩa makarengagwo igoti ũkarĩhagwo mũcara nĩgetha maũndũ ta maya makinya ũkaruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũtigoka kũrora wĩra ũrĩa warutwo. This is very shameful. Sasa hawa watu wako juu kabisa kabisa, wako juu. Hata ukifukua kidogo tu ndio ikaika mchanga iko juu, utaona vichwa, uone mikono, uone miguu. Sasa tunachangaa. Marauga nyamũ icio arĩ hamwe na hiti na ngui citigĩte ciĩga imwe hakuhĩ na mĩciĩ yao, ũndũ ũrĩa maigĩte hatĩka-inĩ ya mĩrimũ. Angĩkorwo andũ aya manyitirwo makwĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa mĩũru, ngui citũ nĩcio irarĩa andũ acio na igacoka ikainũka mĩciĩ, nacio ngũkũ citũ rĩrĩa ciarĩa gĩko kĩu na nĩcio ithuĩ tũrĩrĩa, ona ithuĩ no nginya tũrĩambukĩcio nĩ mĩrimũ ĩyo. Rĩu marenda mĩĩrĩ ĩyo ĩthikũrio, ĩthikwo ũrĩa kwagĩrĩire na mbĩrĩra ĩyo ĩthamĩrio kũndũ kũngĩ. Maugĩte akorwo thirikari ya kaunti ya Nakuru ndĩgũthika ciimba icio ũrĩa kwagĩrĩire, thutha wa thikũ 2 nĩ mekũmĩthitanga. Twaheana thikũ 2 haha, 2 days, andũ aya moke mathikũria andũ aya, mathikũrio na mathikwo wega ũrĩa kwagĩrĩire, na mathikwo ta andũ ici ti nyamũ, na gatigathikanwo ũtukũ, wĩra ũyũ ũrutwo mũthenya. Maina wa Wairegi, Inooro TV.